each to execute a personal bond of Kenya shillings 3 million, each to be admitted to a bond of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. Each is alternatively admitted to a cash bail of Kenya shillings 1 million. Itua riri riokite thutha wa mathaa 11 ma gwithaithanira kuri mucithania Douglas Ogoti kwa muthenya wa ira mawakiri aria marugamirire Ekuirwo matongoretio ni Professor Tom Ogenda magikinyira kurekererio kwa Ekuirwo aya na mbondi. In the course of the proceedings, evidence was produced to show that there was interference. And that is the evidence we have asked for here and has not been produced. The public interest would demand protect the witnesses, ensure that justice at the end of the day is served upon the accused persons, and the witnesses that we intend to call are not exposed to the danger of harm. Nona thengi wa gutwirwo Ekuirwo aya ni maribataranika gwikinya wabici-ini ya DCI utho wa ciumia igiri ni makorwo makineana passport ciao kuri igoti. Each to report to the DCI office every fortnight. Each accused is directed not to approach any of the witnesses. Otherwise, that shall attract cancellation of bond upon evidence by the IO. Each is restrained not to approach any of the installations of KPLC offices or any interference with the functions of the KPLC either by use of password or by any other means. Mwena wa thitango gitongore ni Jacinta Nyamosi ukiuga Ekuirwo ni marutirwo mikana ari aingi ni aruti wira a kambuni-ino. Kuringana na wakiri Kimathi mwe wa mawakiri a mwena wa thitango ni kuri na ndumiriri itumitwo kuri aruti wira magikirwo mukana wa guthithito-ini cia Kenya Power kuri imwe cia transformer iria icukirwo gukorwo itakinyanĩire ikiro cigitwo. Where the total amount claimed is Benchu Mwaura wari murugamiri wa tene wa kambuni ya Kenya Power na murunae wa ihinda riri Kenta Rose udumwa na arugamiri atatu a kambuni ya Mwaura Trading Limited mathitagirwo mahitia ma kunyitanira kuya indo cia muingi kugumia kia hinya udumwa na gukinyaniria kandarathi ya uguri wa transformers itakinyanĩire ikiro. Thitango cia mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji oho ikiuga kambuni 525 ciaheirwo kandarathi ya ũkuui na ũheani wa motungata ma wĩra kuria makambuni 137 itakinyanĩire ikiro iria njagĩrĩru kũringana na registrar ya kambuni. Nacio kambuni 244 ikĩrĩkana nĩ cia maigĩrĩra gũkũ 67 ikĩrĩkana inyabaragwo nĩ mũndũ ũmwe kĩũmbe. Cira ũyũ ũgathiĩ na mbere tarĩki 3 mweri tũrorete. Thutha wa thikũ inya marĩ moko-inĩ ma watho rĩu arũgamĩrĩri anene a Kenya Power marĩ na gĩtũmi gũkorwo magagĩkena no kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ gũkorwo makĩhingia mendekithia ma mũcirithania Douglas Ogoti rĩrĩa cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere tarĩki 3 mweri tũrorete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.